Tariki 17 Januari ya mwaka wa 2017 rĩrĩa anyuire muma wa ũtungata kamĩtĩ-inĩ ya IEBC rungu rwa president wa kana Uhuru Kenyatta. Wafula Chebukati akoretwo arĩ mũikari gĩtĩ ũrĩa wanakuania mbĩgĩga nditũ ya ũtongoria wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC o nginya kũinĩkĩrĩra kwa ikereka rĩake rĩa mĩaka 6. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 Chebukati thutha wa kwanĩra ũhotani wa president Kenyatta ikereka rĩa kerĩ arĩ o hakuhĩ gũikia moko wa mũng'ethanĩri a thirikari ya Jubilee ngwatanĩro-inĩ ya NASA ĩrĩa yatongoragio nĩ Raila Odinga nĩ mareganire na gĩthurano kĩrĩa gĩatuithanĩrio igoti-inĩ itũgĩru o nginya gũcokerwo no NASA ĩkĩaga kũnyita itemi thutha ũcio Ngai akĩhanda icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vikaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Wakitaka kuita nani maserikali ya wazungu hao wakitaka kuita hiyo wakuje wa supervise, wakuje wakuwe observers, lakini kura ifanywe na tume ambaye iko katika katiba la Kenya, na hiyo ni IEBC. Ona gũtuĩka o kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na mũhũ Chebukati tiwe warĩ mwagĩrĩru harĩ arĩa maiyũkirio gũtwarithia na mbere commission ĩno ta ũrĩa president Kenyatta angĩendire. Mogarũrũku maingĩ nĩ mabataranagia kamĩtĩ-inĩ ĩno makĩria ũhũthĩri-inĩ wa tekinoronjĩ ũndũ ũrĩa wacokire kũmba mũthingi wa cira thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gũteanĩrio amu kũringana na itua rĩa igoti mũtaratara wa gũkinyanĩria maumĩrĩra warĩ na nganja. We have no faith at all in the Electoral Commission as currently constituted. They have committed criminal acts. Most of them actually belong to jail. Wenzetu hawana haja na chaguzi. Wenzetu wanatafuta njia ya kuingia serikali kupitia mlango wa nyuma. Ati nusu mkate. Uhuru unajivuna kila siku anapiga kifua tena ile anataka nusu mkate kwake. Mnafikiri mimi naweza kwenda kama mkate kwa Uhuru? Uhuru amechukua mkati yangu, alafu nasema niende nimuombe yeye. Na atindĩkwo mũno akĩendwo atarĩrie mahoro ma kĩwatho na ũrugarĩ wa kĩũteti. Chebukati nĩaikirie nja ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba ũrĩa ũtanyitire itemi gĩthurano-inĩ kĩa Joko mweri-inĩ wa 10 tarĩki 26 mwaka wa 2017. Nĩ itua rĩrĩa rĩekĩrire mageca makĩria ũtungata wake amwe commissioner arĩa matungataga nake. Wa mbere arĩ Roselyn Akombe nĩ atigire wĩra na agĩtharĩra bũrũri wa Amerika kũrĩa athire kumũkania atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ nyite mĩgwate. As long as wanasiasa nĩo marehete commissioners acio na njĩra iria marehete na koguo mũndũ agĩũka kuu kũrĩ mwena ũrĩa akoretwo anyitĩrĩire maũndũ macio matikaga. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 Chebukati akoretwo na kamĩtĩ ya makomishona 3 amu maũndũ nĩ mehire makĩria mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2018 rĩrĩa makomishona Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Conin Kadha matigire wĩra. Bunge yatabania mogarũrũku watho-inĩ wa IEBC makomishona nĩ macokire kwamũrwo gũthinga mĩanya ĩno arĩa nĩ Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Waderi arĩa mehĩtithirio mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2021 mĩeri 11 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩa mathĩna. Bwana Chebukati kama mshtakiwa disqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao unaendelea. So Honorable Tuju spoke. He said that it was necessary that we moderate these results in favor of Baba and that any contrary declaration of results would plunge the country into chaos. Ngũhoya nĩ atĩ wana Kenya nĩ magũthoma kũrĩ Chebukati atĩ ono kĩhũragwo nĩ siasa cia mũthemba ũrĩkũ no ũrũgame na uge nĩ ndarega na nĩ ngũthiĩ njĩra ĩrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Mĩeri ĩyo yatigarire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 Chebukati nĩ acemanirie na ituba rĩngĩ makomishona aya ana macokire kũũmba ngwatanĩro ya ũregani makĩmũkuruhania na wathani wa kũigio terwo. O nginya mũthĩ wa kwanĩra ithurano Chebukati atongoragia kamĩtĩ ĩtaraiguana amu nginya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra marĩa matuire president Ruto mũhotani tarĩki 15 mweri wa 8 mwaka wa 2022 kũrĩ na ciũria kĩheri. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate.
iguru wa uguo ikereka riake riguturarikanagwa muno kwagire na ikuo maabitha IEBC aria ni hamwe na Chris Musando uria woragirwo ciumia nini mbere ya githurano kia mwaka wa 2017 na uria warugamire ukinyaniria thiini wa IEBC. Gukire uguo abitha murugamiri wa IEBC wa Embakasi East Daniel Musyoka onake oragirwo mweri-ini wa githurano wa 4 na mwaka wa 2022. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.